Riria watu wa gucera itura-ini ria Manjiri tauni-ini ya Limuru utunganaga na manyumba manene na biacara iria ikoretwo igitwarithio na mbere na kurehe ukuria munene mwena wa Limuru. No undu wa kumakania ni ati ona thutha wa gukorwo makirutira biacara ciao haha kwa ihinda ria miaka 38 matire maheo maratathi ma kuonania ati migunda ino ni yao. Tuheo title tondu gundu guku tuturite miaka iyo yothe metikire gusaina petition niyo na nigetha tumitware wabici county assembly na nigetha mahote guthie na mbere nigetha tuhote gwitwo ona ihenya na nigetha maundu macio mothe mahi. Makiria ma andu 750 makoretwo makigeria uria mangiota niguo kuheo taito cia kuonania migunda ino ni yao no matikoretwo magiteithika. Ona turagia director uyu kari weu tondu gutiri undu tuthiaga ukahinga no riu ni turona after devolved government nitwagire gukorwo tuhe. Ni moretie thirikari nene ya kaunti ya Kiambu gutigirira ni mateithika na kuheo taito cia migunda amu mahota gugatunywo migunda ino. Iwanja cia muingi iria ciekuo plots iwanja icio ni ciagirwo gukorwo iritaitwo kana ikaneanwo gwi Kiambu county tondu icio ni cia thirikari ya county. Aikari a itura ria Manjiri ni moretie kihoto kiao gukinyanira na oho mawegie mugunda uyu uria wari wa kambuni ya Mwanamukia Block 2 ukorwo kiyumiria. Girifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wanjogu wa Wachira.